Iketie gwikinyia ari hamwe na mbuto ya atongoria matiganite ngwataniro-ini ino. Mucemanio wa umuthi utanyitwo gukorwo githingiriria thirikari ya Kenya Kwanza gukorwo githikiriria mateta ma Kenya na makiria muno kugoithia garama ya muturire. Ndira tuthie mwe kwa mwe nginya Kamukunji tuthikiririe maria marathie na mbere makihanikaga. Tunatenganisha kampuni na serikali ya Kenya. Sisi ndio serikali na wao ni kampuni. Na kuanzia leo hakuna kulipa pesa kwa hao wakora tena, tumelipa ya kutosha. Kwa hivyo mimi nikeuliza tubebe filimbi kwa soko, mama mboga hakuna kulipishwa. Mtu akija kukata stima unapiga filimbi, unasukuma yeye. Akija kukata maji kuanzia leo hakuna kukatua maji. Sawa sawa. Na kuanzia leo hakuna kulipa school fees. Wale ambao wanaweza wapeleke watoto wao private schools. Kwa hivyo ukombozi wa Kenya unaanza leo saa hii. Thank you mtoto wetu kutoka Coast Province. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi jina langu ni Beatrice. Mimi ni deputy party wa chama cha Jubilee. Pokeeni salamu kutoka kwa party leader wetu, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. 001. Na tunasema sisi tumechoka. Baba, roho zetu zimechoka, lakini miguu yetu haijachoka. Tuko tayari kuandamana leo, si ndio? Tuko tayari hapa, tuko tayari. Asanteni. Senator wetu, mtoto hapa Kalif, mtoto wetu hapa. Nairobi oye! Kamukunji oye! Mimi nauliza swali moja tu. Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Mwiroreri kuni kiaro-ini gia Kamukunji ni hindi kiondo kirambwo kia mucemanio wa umuthi na nitugukorwo tugigicokereria mwena ucio gia kwiriria gutirihwo. Kuma hau ni ati maabitha a borithi kaunti-ini cia Migori na Laikipia marokire kung'ethanira na arũrũngani a ngwatanĩro ya Azimio aria magũtabanagia mirũrũngano uria wititio ni mutongoria wa ngwatanĩro ino Raila Odinga. Mwena wa Nyahururu uria wari gavana wa Laikipia Derito Mũrĩithi na uria wahũranagira giturwa kia ubunge kia Laikipia West Caroline Mwendia ni maikirio ngono thutha wa gutongoria mũrũrũngano mwena ucio. Guku nakuo kaunti-ini ya Bungoma borithi makihũthĩka kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kuharagania arũrũngani. Maisha imekuwa ngumu, maisha ni tinted, hata kuokota 50 bob ni tinted. Mimi naambia Mr. President aeke Kenya ikuwe mzuri like a lion in the jungle. Tunataka bei ya vitu zirudi chini. Tena hatutaki nyumba, tuko na manyumba kwetu penye tunalala. Hakuna pahali tutaenda na hizo manyumba. Tunataka bei ya vitu zirudi chini, sukari irudi chini. President Ruto, tunakuomba upunguze hiyo maneno. Kama ni ufanye maandamano kila siku, ni lazima kila siku hadi siku yenye utapunguza hiyo mafuta. Ruto ni president wa Chebukati na wale wa Venezuela. Mimi nataka kusema Ruto aache kutupima. Tafadhali Ruto achia baba kiti chake. Tafadhali ondoka saa hii. Juu tutakosana na wewe vibaya sana. Nasikia vibaya. Wakati uliingia fuel tulikuwa tunaweka 120. Sasa hii fuel ni 200. Ni sheria gani tumekeuka kuwa hapa? What sheria? What law have we broken by being here? Bado tutaandamana. Wananchi wa Kenya lazima
Tukiuma mirorongano-inĩ nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Gĩthima mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu maraikara na wagagu mũnene thutha wa gũkorwo makĩhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ na gũkorwo makĩtigwo amwe magurarĩtio. Ciĩko cia anake mataramenyeka wega kũnyita atumia kĩa hinya nacio nĩ ithiĩte na mbere kũraraka aikari a itũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwĩkĩra aikari a gũkũ guoya mũnene. Aikari rĩu nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria ciĩko ici, kũrĩa rĩu morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ kũhĩtana na imaramari iria iramagagia. Tunyitane na mwandĩki witũ kuma mwena wa Kiambu, Mathio Ndung'u. Nĩ mũrũrũngano wa thayũ itũra-inĩ rĩa Gĩthima mwena wa Thika, atumia na athuri magĩteta nĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ithiĩte na mbere na kũmatiga na hahũ nene nĩ kũnyamario nĩ nyanake mwena ũyũ. Aikari aya maugĩte tharĩkĩra ciao mũthenya imatigĩte na guoya mũkĩroku, magĩtarĩrio ũrĩa nyanake iria irutaga wĩra kwara-inĩ ikoretwo ikĩmahithũkĩra mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũiga ona ciana ũgwati-inĩ mũnene. Tũrĩ arakaru mũno, nĩ tũrakarĩte nĩ tondũ nĩ tũrenda kĩhoto gitũ ithuĩ, tondũ tũtirĩ na gwa gũikara gũkũ, nĩ tũkũnyarirwo nĩ andũ acio ageni, ona arĩa angĩ me gũkũ manyuire bangi, manyua njohi, mareka maũndũ me magigi. Nĩ marakarĩtio nĩ gĩko gĩa kũhahamwo kĩmwĩrĩ kwa mũtumia ũmwe mũkũrũ ũrĩa ũrahithũkĩirwo akĩinũka mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ mwanake ũtarĩ ũramenyeka. Taniĩ ndĩ mũmaku mũno nĩ gĩko kĩu kĩrekĩkire, tondũ nĩ ndĩrona rĩu ona maga gũkĩnyita atumia mekũnyita ciana citũ. Rĩu koguo nĩ tũroigĩrĩria kiugo gĩko kĩu na hinya mũno, na tũkoiga gũtiagĩrĩire, na tũkoiga twetherwo protection, tondũ gũkũ tũtirĩ na ũgitĩri ona ũmwe. Aikari aya nĩ marũrũnganĩte mũthĩ wa mathiko ma mũtumia ũcio mũkũrũ marĩ na marakara maingĩ, makĩorota honge cia wathani wa matũra nĩ kwaga kũmagitĩra, makĩũria maabitha a borithi mongerere mĩriũngo matũra-inĩ. Ũndũ ũrĩa ingĩmatara andũ a security, mũgeni oka gũkũ akarutithia kĩbandĩ gĩake photocopy gĩkaigwo haha hacibũ, nĩgetha andũ othe ageni mamenyekage nĩ arĩkũ, na kuma 2010 nĩguo andũ acio manjire gũka gũkũ. Nĩ mendekithĩtie kũgathĩkwo kwa matawa ma barabara nĩguo kuongerera ũtheri itũra-inĩ rĩrĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ, makĩhinyĩrĩria matigwĩtĩkĩria waganu ũyũ ũthiĩ na mbere. Na waganu ta ũcio mũraigua wĩkuo, ti security atĩ gũtarĩ ĩkuo, no nayo magakĩrio ũgĩ nĩ andũ acio aganu. Atongoria mwena ũyũ matongoretio nĩ David Kariuki Ngari nĩ manyitĩte mbaru mendekithia macio, arĩa maugĩte harĩ bata anake arĩa maroka wĩra kwara-inĩ cia mwena ũyũ kũhũra riboti kũrĩ macibũ, aikari makĩhinyĩrĩrio gwĩkĩrĩra mũbango wa nyumba kumi nĩguo kũmenya arĩa maraikarania nao. Mtu mgeni akija, je, mnamjua, mnamripoti ili ajitambulishe? Wengine ni wauaji, wengine ni wabakaji, mambo kama hayo. Wale kama vile kina mama wamesema, wale wageni wako hapa waandikishwe ndio tuwe tunawajua. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthima, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathio Ndung'u. Kuma mwena ũcio rĩu tũcoke kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji tũthikĩrĩrie Mheshimiwa Raila Odinga nĩ ambĩrĩria kwarĩria arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩyo, tũigue nĩ maũndũ marĩkũ egũkorwo akĩrĩra mũingĩ. Kwa hivyo kwanza leo ni saba kwa ukumbusho wa wale ambao walihusika na sabasaba ya kwanza tarehe 7 mwezi wa 7 1990. Kenneth Nyindo Matiba, Kenneth Stanley Nyindo Matiba, Charles Rubia, Jaramogi Oginga Odinga, Raila Amolo Odinga. Naomba msimame kimya, kila mtu asimame na kae kimya kwa dakika moja.
Asante. ne ngagucunga muhera nĩ tũgũkorwo tũkĩrora thauti ya mũcemanio ũcio na nĩ yacokereria ngo ndĩramenyithio tũcoke mwena ũcio. Hello. Hello. Siku hiyo wananchi walikuja hapa kwa wengi. Alafu askari walitoka. Sisi tulikuwa mimi, Matiba na Rubia. Tulikuwa tumeshashikwa tukapelekwa detention. Lakini wananchi walijitokeza. Wakaja. Wengine walipigwa risasi na makaawa. Watu 21 waliuawa siku hiyo. Tunataka sasa waombe kwa nyoyo wale ambao waliuawa siku hiyo. Wawili. Endelea. Haya, tukae kwa heshima ya maombi. Tunawakumbuka wale wenzetu ambao kwamba ni walida wetu walitupigania kwa haki. Tunataka tufanye maombi, na leo ni siku ya Ijumaa, siku tukufu ya kwenda kuswali. Ya Allah, tunaomba Mwenyezi Mungu wale ambaye walitangulia mbele ya haki wapatie uzima na nguvu. Ya Rabbi, Ya Jalali, wal Ikram, Rabbana taqabbal minna, innaka anta samiul alim, wa tub alayna, ya Maulana, innaka anta tawwabur rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbana taqabbal salatana, wa qiyamana, wa ruku'ana, wa sujudana, wa taubatana, walillahi wal akhirin. Wallahi tabarak Allah wa jalal wal ikram. Amin, amin, amin. Hebu tuamini na tuombe ile sala baba yetu alituachia kabla hajafaa mbinguni, kwa maana alituambia tuweze kukaa na amani. Tuombe sala za baba yetu. Litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika jaribu, lakini utuokoe maovuni, kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako hata milele. Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo tukisema ni asante mfalme wa mbinguni kwa ajili ya uhai umetupatia. Tunakumbuka wenzetu ambao waliotuongoza hizo enzi za kale wakipitia hapa tuko Kamukunji ground. Baba, tunakushukuru, tunasema ni asante. Mahali walipo Mungu wakaweza kuyaona na wakaweza kuona ile Kenya inaendelea. Baba, tunakuja mbele zako ukaweza kutusaidia tukaweza kukomboa nchi yako, na ni kwa hayo tunaomba na haya. Mwirori mwende kũu nĩ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji. Wengine wamefika hapa, wenzetu wengine nataka waseme tu jambo. Tuko na mheshimiwa wakili Otiende Amolo. Hello. Kamukunji mpo. I want to say the following in English. And I want you to just listen. I want you to listen.
I was asked by Baba and the principals to chair the talks. And we went in good faith. We went to talk to Mwirori mwende kuu ni kiharo-ini gia Kamukunji kuria twakorwo tukiona ndagika nini hituku Mheshimiwa Raila Odinga agikiririkana aria mambiriirie mucemanio wa mbere mwaka wa 1990 na magina agicunji kinene kiao ni marikitie gukua na twakiona mahoya magikihoywo magukiuria mwathani aririkane ajamba icio cia kurwirira wiyathi wa keri. Tugucokereria mwena ucio no kwa ihinda riri tuthie mwena ungi na umuthi uhana tari o muthenya wa kururungana tukiuma mururungano wa Nairobi ni ate ikaria taoni ya Nanyuki aria marutaga wira kambe-ini ya mbirarũ ya Ngeretha kana cia Ngeretha cia Batuk ni matafanirie mururungano wao makimenereria guthutukanio riria marahoya mieke ya mawira kwandikwo kambe-ini ino. Kurumirira mururungano uyu aikaria riu ni mahingire barabara nene ya taoni ya Nanyuki guthie Rumuruti guku makiuria thirikari ingirire niguo mbeu njithi mone mieke ya mawira. Aikaria tauni ya Nanyuki kaunti ya Laikipia ni matafanirie mururungano wao makimenereria guthutukanio mieke-ini ya mawira kambe-ini ya mbirarũ cia Ngeretha Batuk. Maihoire matuko ya aikaria ya ni marahingire barabara nene ya tauni ya Nanyuki guthie Rumuruti na gucoka gwakia miaki barabara-ini ino. Aikaria ya ni maugite matikoretwo makiona mieke ya mawira kambe-ini ino ona thengia wao gukorwo makigeria kwandikwo kuo. Ndũngĩhea wĩra kũrĩa ũtendetie mwĩrĩ waku no nginya ũtĩremucie bendera nĩgetha wone wĩra na waga ũguo ũtũraga ũthiũrũrũkaga. Batuka ukiwa dema tumeenda kutafuta kazi hauwezi pata kazi, na ukipata hiyo kazi lazima kuna zile vitu zenye wanakuambia. Ni makoretwo magĩtunyarara muno matikoe magĩtuhe wĩra ta community tukite kuga enough is enough. Ni matetete makiuga gicunji kinene kia andu aria maheagwo mawira guku ni muingi uria umite icigo-ini ingi iria citari kaunti-ini ya Laikipia. Kuna kazi zingine important permanent jobs. Hizi jobs permanent zikitoka hakuna watu wa Nanyuki huwa wanahusishwa, na ukipata kazi huko unatafutiagwa kitu uende nyumbani. Ihinda-ini riu seneta wa kaunti ino John Kinyua ni okireire afitha wa Labour kambe-ini ino akiuga andu aria mabatie kwandikwo wira kuma gicigo-ini giki ni gicunji kia 70% guku gicunji kia 30% makiuma kundu gutiganite kuringana na gatiba ya bururi. Tigubatire kwandikwo andu aitura riu tondu Batuk iri thiini wa Laikipia. Koguo kiu nikio kiuria kiria turoria na tukienda kwira Labour office ucio arute wira uria agirwo kwa kiruta kwandika aria maria guku 30% no arehe kuma kuria kungi. Oho ni maugite ni marathaganiti mucemanio na county commissioner mweno Joseph Kanyiri niguo athikiriria mateta mao ma kwendekithia maturirwo gaciraga kuona mawira. Ni ahota kuigwa mateta maitu na hota era athungu aria atiriri oko maroya 100% ya community oko ni kundu ta Daiga makoya 60% kuma Daiga 40% makahe community ya Nanyuki. Muthungu ucio ni okira na arakarite muno na uga ndangituhe wira tondu ithuĩ ndatũtamburite na ndaratũtambura ta community ya Nanyuki. Kuhana uguo igeria rito ria kwenda kwaraniria na county commissioner kumenya hihi kana hari na kamweneni ga kuiguithania muingi na arugamiriri ya kambe ino ni riringire ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Atwarithia a bodaboda kuma Karatina na Orjororo kaunti-ini cia Nyeri na Nyandarua ni matafanirie mahoya mao ma oro mwaka makihoera maundu matiganite maria marahutia kaunti ici. Mucemanio wa Karatina ukirongoreria bara ya njohi cia ibango na dawa cia kulevya, naguo wa Nyandarua ari mahoya ma gucokia ngatho ni unyihu wa mitino ya barabara mwena ucio. Ni hindi ya gikaro kia atwarithia bodaboda kia oro mwaka kanitha-ini wa PCA Karatina mwena wa Mathira kaunti-ini ya Nyeri, kuria atwarithia kuma gicigo giki maniriire itanya ria uria kunyita mbaru bara ya njohi na dawa cia kulevya gitaro-ini kia gatagati. Kuri maranywa fagi, kuri maranywa njohi na njohi ici ni njohi itari njega. Undu rakora nginya mundu ucio guthera gwake no thina. Koguo nikio tunyitanite turi hamwe ithuothe niguo tuhurane na bara ino, niguo tuonekana tuguteithia anake aitu aria morire njohi-ini kana makorira dawa-ini cia kulevya ta fagi. Kuringana na muikariri giti wa kiungano giki mwena uyu Benjamin Mwangi, itua ria uria kuhitana na njohi iria
rĩkoretwo ĩrĩ gĩkombo mũnene harĩ mbeũ njĩthĩ nĩ rĩkũnyita itemi inene harĩ gũteithĩrĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua kũhotana mbara ĩno gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ nĩ twandikire na twoiga atĩ nĩ tũkũnyita mũnini wa mũtongoria wa bũrũri mbaru thĩinĩ wa mbara ĩno ya kũhũrana na njohi, na kuma ũmũthĩ rĩu twathiĩ thĩinĩ wa matũra thĩinĩ wa taũni tũkĩhunjagĩria andũ gũtirĩ kũhũthĩra ndawa, na arĩa tũrona makĩendia ndawa icio na njohi icio nĩ kũmarutũrũra na kũmaneana thĩinĩ wa thirikari. Na atwarithia mwena wa Suera Oljororok matitigĩtwo na thutha kuona nĩ maratabanirie mahoya mao ma oro mwaka. Muoroto wa mwaka ũyũ arĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ mĩtino ya bodaboda kũnyihanyiha kuma matabania mahoya mwaka mũthiru mweri wa Mũgwanja kũrĩa mahoyaga mĩtino ĩno gũthirathira, na rĩu makiuga nĩ monete ngũrani nene. Tukire igongona rĩa Thanksgiving nĩ twari haha last year o mũthenya ta wa ũmũthĩ mweri 3 wa Mũgwanja, twina ngoro ciarĩ hehenjeku nĩ maũndũ marĩa twagereire o mweri twathikaga memba witũ kũhĩtũka accident cia barabara, nginya na ithuĩ tũgĩcoka tukĩmenya no nginya twĩcokie ndundu tumenye nĩkĩ thĩna, tũgĩũka haha ũguo twina ngoro hehenjeku tũkĩhoya Ngai na tũkĩmũthũra tukĩmwĩra atũwehererie mĩtino ĩyo tondũ nĩ twanogete nĩ gũthika andũ aitũ. Wambui wa Kamau na ũrĩa nĩ cibũ wa itũra rĩa Gatimũ oigĩte andũ aya bodaboda nĩ matemete itemi inene harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ, na kũrĩa tũgĩrĩte ikundi ici nĩ ũndũ nĩ ihotete kũrũnga mĩtugo yao na kũgucĩrĩria gĩcunjĩ kĩnene kĩa ayuthi wĩra-inĩ ũyũ. Kĩo nĩ kaũndũ gaka ka andũ tikamahoya tondũ gũtirĩ igongona rĩega ta rĩa gũcokeria Ngai ngatho ũrĩa ũtũrĩte amamenyereire mwaka ũcio mũhĩtũku na rĩu tũgatambĩrĩra mwaka ũyũ. Ngaona andũ a nduthi nĩ andũ a bata mũno tondũ ũndũ wa mbere nĩ matũteithagia na kũiga security. Ngona andũ arĩa marutaga wĩra wa nduthi ona tũtiagĩrĩire nĩ kũmeta andũ a nduthi, tũbataire kũmetaga officers cia nduthi nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutaga nĩ wĩra mũhe gĩtĩo. Akĩaria thutha wa gũtara na gũthomithia kuya ya spika wa mbunge ya Nyandarua Wachira wa Iganjo nĩ eranĩire wĩheani wao harĩ kũnyitĩrĩra atwarithia a bodaboda arĩa marĩ na muoroto wa gũkũra nĩgetha gũtura mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Batia. Mũrori mwende rĩu njĩtĩkĩria ngũcokie kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi tũthikĩrĩrie mũcemanio wa Azimio kũrĩa Raila Odinga nĩ hĩndĩ ararĩria arũrũngani. Hiyo mamlaka sasa wananchi walichagua wabunge na hata wale ma MCAs wabunge wamekwenda kule kwa bunge na wamesaliti wananchi. Yule ambaye alinyakua utawala kwa njia ya bandia Bwana Ruto mwenyewe na vile vile amekiuka ahadi. Sasa wananchi wanachukua hiyo mamlaka moja ili watumie moja kwa moja. Kwa hivyo tunaanza harakati ya kuchukua hiyo mamlaka moja kwa moja. Kwanza mpaka ijulikane sisi ni wangapi. Naendelea vizuri, ndio sababu tunaanza harakati ya kuweka sahihi ya kuonyesha kwamba tumechukua hiyo mamlaka chini yetu. Ijulikane Azimio iko ni watu ngapi. Tunaelewana vizuri? Mimi mwenyewe Raila Amolo Odinga nitaanza leo hapa hadharani kuweka sahihi, na nyinyi nyote mtapata hiyo makaratasi, mtaweka sahihi zenu, sawa sawa.
ili kabla mwisho ya wiki ijayo tuwe na masahi zaidi ya milioni 10. Sawa sawa? Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Halafu tulisema kila kitu ambacho tutafanya tutakuwa kwa njia ya amani. Tumeambia polisi hatutaki fujo. Hatutaki fujo. Vile vile tunaambia watu wetu wote tukitembea hatuguzi mali ya mtu wengine. Hatuguzi mali ya mtu wengine. Hakuna kuguza biashara ya mtu yoyote. Sisi haja yetu nzuri kutembea. Na tutatoka hapa kwa njia ya amani. Tukisema tu tumechoka. Tumechoka. Wananchi. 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 Kwa hivyo na kuna njia mingi ambaye inaenda Roma. Wanasema kuna njia mingi inaenda Roma. Sawa sawa? Wakizuia hapa, tunapita hapa. Wakizuia hapa, tunapita pale. Tunaruhusu namna hii, tena namna hii. Sawa sawa? Tunaona vizuri? Sawa sawa? Kwa hivyo leo Roma yetu inaitwa Central Park. Central Park. Central Park. Karibu na Serena Hotel. Hapo ndio tutakutana hapo. Si hiyo? Tukitopa hapa, tukuziliwa hapa, pita hapa. Tukuziliwa hapa, pita hapa. Hapa, pita hapa. Mpaka tupite. Sawa? Hello? Hello? Sasa. Diko loti mwanyonyi. No. Wanatoa mheshimiwa timu Wanyonyi anatolewa. Hakuna shida. Sasa leteni karatasi, nataka niweke sahihi. Tunataka kuambia baba, tumechoka na Ruto. Sema tumechoka. Sema tumechoka. Ruto aende Zugoi. Ruto aende. Wangapi wanasema? Ruto aende. Wangapi wanasema? Ruto aende. Imeenda hapo. Hello. Ngoja DJ. Hello. Sasa mimi naweka sahihi. Niweke nisiweke? Niweke nisiweke? Hello? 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 Ready? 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 Go! Go! Asante, tupeane nafasi wakati kinara wetu mpendwa anaondoka. Asante wananchi wapendwa.
Oguo niguo mucemanio wa Kamukunji wakorwo githira miero ya umuthi. Mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga gikiambiriria kampeini ya gukirogota signature milioni 10 gwikinya kwa ihinda ria kiumia kimwe, na oho ningi agikiambiriria thabari ria makiuga megukorwo magikiuma Kamukunji mathie kahora kahora nginyagia kuria mwena wa kuria Central Park iriganetie na Uhuru Park haria Nairobi hakuhi na mukawa wa Serena, niho makiuga megucemania na agitariria rũrũngani matikahutie indo cia mũingĩ na arĩa makiona mahingĩrĩrio njĩra ĩno magakĩgere wengi. No tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera marĩa megũkorwo magĩkĩhanĩka, no kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na ng'ano iria itigarĩte, na nĩ atĩ aikari a wodi ya Kayole Central gũkũ Nairobi nĩ morĩtie thirikari ĩcokie mũbango wa kazi mtaani, makiuga mũbango ũyũ warĩ na ũguni mũnene kũrĩ o, kuona nĩ meyonagĩra mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wao. Na matongoretio nĩ MCA wao Jeremiah Karani Githendu, aikaria maugĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa mũbango ũyũ wateanĩirio aingĩ ao nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, kuona ũyũ noguo warĩ mwĩgitio wao. Mwena-inĩ wa MCA Githendu ugĩte we no agũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria erĩire aikari a wodi ĩyo. Ake nĩ President William Samoei Ruto tondũ nĩ araugire nĩ egwaka irathi thĩinĩ wa Nairobi manyitanĩre na Governor Sakaja wa Nairobi ũrĩa ũrahota kũruta wĩra mwega piũ. Na niĩ no njũrie irathi icio igĩakwo tondũ mĩgũnda tũtirĩ nayo, irathi icio ciakwo ci cia ngoroba. Ũguo nĩ irathi kuongererwo ciakwo cia ngoroba tondũ mathukuru maitũ ona nĩ magirambĩtwo mangĩ mwena ũmwe ũgakora masurvey marĩa marĩ gũkũ angĩ marĩ akoroku mũno. Ta rĩu thukuru ya Bodeni nĩ nenge. Niĩ nĩ ndĩkĩtie kũrora ngona handũ hau nĩ kwenda harorwo mũno, particularly horo wa nake, horo wa mbeca cia atumia akũrũ. Mbeca icio ciragĩrĩirwo ikorwo igĩthiĩ na mbere. Icio itingĩhota gũtuĩka atĩ nĩcio ciathũkia bũrũri wothe tondũ andũ acio nĩ marona tũbeca tũu. Atumia akũrũ na anake kazi kwa vijana, wĩra ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩcokio. Tondũ na mbere ĩyo rĩ ũrarĩ oroho tũrarĩ ona mathĩna ma twĩ namo, no wĩra ũcio no ũrathiaga na mbere. Anake acio no maraheo wĩra ũcio wa kazi kwa vijana. Wĩkĩre hĩndĩ tũrutaga wĩra wa kazi mtaani, at least mũndũ nĩ onaga kĩndũ gĩa kũrĩa. No kuma wĩra ũcio warũgamio gũtirĩ wĩra ona ta thaa ici, ona ciana nginya itingĩthoma tondũ mbeca icio tuonaga rĩ thaa ici gũtikoragwo na mbeca icio. Niĩ korwo nĩ kũũrio handũ hakwa niĩ ingĩũrio, ingĩenda thirikari ĩcokie wĩra wa kazi mtaani tondũ hĩndĩ ĩyo twarĩ kazi mtaani rĩ ona ciana itirararagĩra. Ciana ici thaa ici tũreragĩria ciana. Mobaya nĩ tano tena tondũ nĩ ageretie barabara gũkũ tũrathiaga na kũrarĩ na matoro maingĩ mũno, no kuma mobaya ingĩre barabara tũthiaga nywe. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa maĩ nĩ tu tondũ rĩmwe tũragũraga maboa horo-inĩ, no rĩu maburoti-inĩ mothe nĩ amĩkĩte sure atĩ mathukuru ma secondary kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magĩte na kanya ga kũnyita itemi macindano-inĩ ma nyĩmbo hamwe na marebeta igongona rĩrĩa rĩratabanĩrio mwena wa Nyahururu. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩthomo hamwe na arutani maugĩte macindano maya nĩ mateithĩtie arutwo gũkũrana na kuonjorithia taranda ciao. Matongoretio nĩ Samson Burugu, anene a gĩthomo maugĩte mũbango wa macindano ma nyĩmbo nĩ ũrateithia kũgacĩrithia mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC. Anyiti itemi aya makiuga nĩ meharĩrĩirie wega kũnyitĩrĩra arutwo arĩa marĩ na taranda ngũrani iria ingĩmateithia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Nĩ mongereire kuga thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mũtaratara ĩtiganĩte ya kũgacĩrithia mathomo marongoreirie ũgĩ wa mabuku na taranda cia ciana. Music festivals where you have all the 6 sub-counties that form Laikipia competing at county level. We have a number of items from choral verses, set pieces, dances, and they are aimed at achieving the national goals of education. And we are doing well. From there we shall move to region and then national level. Government is supporting co-curriculum activities, but financially the support is insufficient. And so it poses a lot of challenges for us who are organizing these events.
I do wish that the activities would be, the funding of the activities would be streamlined so that we don't have to undergo so many challenges. And that is why I appreciate the organizations that come in to support us in terms of in kind, like giving us water and such, so that we're able to continue these activities, bearing in mind that Laikipia County is very challenging because most of the schools are struggling, coming from arid and semi-arid areas. Kũngĩ kuo aikarie a itura ria Karumande Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na matura marĩa marigicĩirie no mahũmũke thutha wa waki wa barabara ĩrĩa ĩrakwamĩte mwena ũyũ gũcokereria. Kũringana na mũmbunge wao wa gĩcigo gĩkĩ Gĩthĩnji Gĩcimũ, barabara ciothe iria irarĩ ciĩkĩrwo rami nĩ igũkorwo igĩrĩkĩrĩra, kuona mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erĩga gwathana tabarĩra ici irĩkĩrĩre mbere ya ingĩ ciambĩrĩirio. Tũnyitane na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie. Thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya kumana na gũthũka gwa barabara, rĩu mũingĩ wa matũra ma Karumande na Gĩcũgũ yothe no mahũmũke thutha wa gũcokereria kwa waki wa barabara iria irakwamĩte. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gĩthĩnji Gĩcimũ, waki wa barabara ici nĩ wambĩrĩirie no mwene kandarathi akĩehera, rĩu President William Ruto agĩathana wĩra ũyũ kũrĩkĩrĩra. Barabara citũ ciothe cia Gĩcũgũ iria ndamwĩraga mũcibi wa Gĩcũgũ tondu ciarĩ mbeanĩre contract na ikambĩrĩria kilomita 95 thĩinĩ wa Gĩcũgũ no ikũthi na mbere, na nĩ tũrekerie mbeca cia barabara icu ikorwo ikĩthi na mbere. Gĩcimũ augĩte barabara ici kũnyitithania matũra mothe ma Gĩcũgũ hamwe na kũrĩkĩrĩra kwa mũcibi wa Gĩcũgũ, ũndũ ũrĩa ũkũhũthia mĩhang'o ya ũkui kũrĩ mũingĩ. Barabara icio kene mũtarie nĩgetha mũmenye gũkũ Karumande ni kumukwa rĩu na barabara iria nyingĩ cia rami. Barabara yumĩte PI igoka Mbiri, yakinya kĩa Mũtũgũ igoka Mũcagara. Rami ĩyo kuma bau Mũcagara bara yakinyire ĩkathi nginyagia kũrĩa kĩganda-inĩ kĩa manjani, kĩthĩinĩ kĩa manjani Thumaita bara ka mũgũnda. Na barabara ĩno ndamwĩra mũcibi wa Gĩcũgũ nĩ mwĩkĩre rami kuma bandu betagwa PI ũgoka ũgu nginyagia bandu betagwa Kegua, mbeci kĩamba igĩtuĩkĩra bau. Nikyo ndirugire nendinue gĩcunjĩ gĩakwa kĩa mbeca barabara ikinyire andu a Karumande. Ama namna gani? Kamurakende kuwa ameona kou? Ndirugire nendinue gĩcunjĩ gĩakwa kĩa mbeca nigetha andu aya magĩe maendeleo. Gĩcimũ nĩ eranĩire kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gũtigĩrĩra barabara ciothe matũra-inĩ maya nĩ ciathondekwo. Magĩciria gũkũ macinani nani iria maini nacio tukarũmĩrĩra mbeca icio tugakorwo twina collaboration nigetha wĩra wothe ũthii wega na nigetha ona tũgetagĩrĩra rami andu matigakuame. No ndamũhakikishĩra president arugire gũtĩ barabara ingi kwambĩrĩria njerũ tũthambĩte gwĩkĩra rami iria ciambĩrĩrie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Rũhonge rwa gũkinyanĩria mathomo ma kothi cia moko rwanita nĩ rwambĩrĩirie mũbango wa gũthomithia mabundi a jua kali kaunti-inĩ cia Embu, tharakanithia ũndũ ũmwe na Meru itanya-inĩ nĩ arĩ kũmahotithia kũgacĩrithia mawĩra mao na kwĩmathĩra thoko cia kĩmabũrũri. Na kũringana na mũtaratara ũyũ, rũhonge rũu rugĩte mabundi maingĩ a jua kali matikoretwo magĩteithĩka na mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩrĩ kuo mawĩra ma nja wa bũrũri, kuona aingĩ ao matirĩ na maratathi ma kuonania ũũgĩ ũrĩa marĩ naguo. Uvesani wa certificate kwa mafundi majua kari ya tauni ya Embu ngirigiri kuma kwa ruvanga rwa National Industrial Training Authority NITA ni undu kuvingulira mafundi mau mĩeke ya mawĩra ma thirikari na nginya mavurũri mananja netanya ria gutigirira ni maragacira kimũtũrĩre kumana na mawĩra macio. Kuringana na Lucy Wambugu, abitha wa ruvunge ruu augite maravese na certificate gwi kothi cia moko 50 kwa mafundi majua kari na ikiro cia grade 1, grade 2 na grade 3. Mtu mwenye ako na skills na hana certificate, need kurudi shule kusoma, ana need kutujulisha, inaitwa expression of interest, that angetaka kufanya mtihani, then sisi tutamu advise kwenye ataweza kufanya mtihani kulingana na skills zenye ako nazo, na tunaangalia experience yake ndio tujue ataweza kuingia level gani. Makigwataga mbaru muvango cio mavundi manjua kali
kuvitukira mwenegete wao David Munyi makoro makiuga wana thengia ya gukorwa ni merutirite kugerwa na kuvewa marua maugi ure mai naguo engi yao matire no voti wa mbesa wa kurugamirira ngarama ya kugia marua macio na uguo kuria thirikari ya county na wavici cia mumbunge kuthunduria kigena kia mwanya kiria gikamatethereria kugia certificate icio kuringana na Anita mai na certificate ya mundu cio thomithagia acio engi na andu aria engi turatuika te ko magaokaga ati mundu aokagerwe mundu uria wina unjuzi munene ambiriri wa kuria grade 3 kuona jua karia Embu ena thukuru ya kuthomanithia mauvundi matiganite maikirite na kwiruvongeru kuvotithia thukuru ucio kuthomanithia na kuvesana certificate no twende thirikari ituvesage etwetekerie tuvesanage certificate guku tondu twina cukuru wa mwaka ruvongeru Anita rwika githigeranio mavundi majua kari maita mathatu vreni mweri wa kana wa kanana na Disemba na ritana ni kwi mavundi kwirutira na wengi ni tondu aria magatethekana mawira ma thirikari ni aria magakorogwa na certificate ya Anita. Everyone who is skilled and he's working in the industry is very well equipped with a certificate that is recognized, and we are saying that this government trade certificate of NITA is recognized nationally and internationally. Vanduri va Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Bita Dennis Fundi. Riri thirikari nene thiete na mbere kugacirithia motungata mogima wa mwiri kuri a Kenya othe. Thirikari cia county itirigitwo na thutha na kuria ciambiriirie gwaka mathibitari matiganite niguo gukinyaniria motungata maya kuri thirikari kana kuri muingi. Na county ya Turukana ni itanyite gwaka thibitari ya gikiro kia level 6 na kwitukira icera ria mafitha thirikari ya county iyo county-ini ingi ta Kiambu, Kirinyaga na Kakamega maugite niguo guteithiriria gukinyaniria mubango wa waki wa thibitari no iria guteithia na njira nene aikari ya county iria ikuhaniriirie na Turukana. Akiaria na andiki a mohoro thutha wa icera thibitari-ini ya Thika level 5, CEC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Turukana Apalia Anthony augite maracerire kaunti-ini ya Kiambu kuona ni imwe ya kaunti iria cire na thibitari cia gikiro kia iguru kia ukinyaniria wa motungata. Basically the trip is meant to learn more on the designs, the plans on putting up level 6 hospital in Turkana. We are starting from scratch, and we wanted to get more insight in other counties that have done similar works regarding level 6. Anthony augite icera riri niriguteithiriria waki-ini wa thibitari ya gikiro kia level 6 iria tanyitwo gwakwo kaunti-ini ya Turukana. We also chose Kiambu because they have a number of level 5 hospitals which are successful, like Thika level 5 hospital. So we decided to come in so that we get a feel of what is happening in such a high level hospital which has a bigger catchment in terms of population. So this will make us have a feel of what will be replicated in the other end of our county. Hamwe na maundu maria maafitha aya maragire na mweke wa kwaririria ni mitaratara ya kuramata sekta ya urigitani hamwe na utaramu uri urafatarania gukinyaniria motungata. Gained some knowledge, we've had a lot of data which will essentially help us to erect our level 6 hospital in Turkana. Our timeline is within 1.5 to 2 years period. We will have a complex of a level 6 hospital in Turkana because already in the current budget we have put some money. CEC wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu Elias Maina augite kaunti ino ni yambiririe mutaratara ya kugacirithia mathibitari na njira ya gutigirira kuri na dawa kuri haruti a wira ihinda-ini riria riagiriire hamwe na mangi. Kiambiriria makiria hena mbeca iria cioyagwo thiini wa thibitari ni tura make sure ati o mbeca iria cioyo kana cionganio ni undu wa arwaru aria mathondeko mbeca icio ni ciacoka o thibitari-ini o iyo kugura dawa iria irahuthikire kugura indo iria irahuthirirwo ciothe igacoka o thibitari-ini iyo nigetha thibitari iyo gutire hindi ikaga dawa thibitari iyo gutire hindi ikaga indo cia kuruta wira. Handu-ini ha Kameme TV Gitau.
Thirikari nĩ yambĩkĩte ũthuthuria gĩcukĩro-inĩ kĩa meri na mĩrigo kĩa Mombasa arĩ njĩra ya kũng'ethanĩra na ungumania ũrĩa ũkoretwo wĩthegete na njĩra nene gĩcukĩro-inĩ kĩu. Mũnene wa aruti wĩra a mũingĩ Felix Kosgei nĩwe ohithũrĩtie atĩ maabitha a ũgacerũ nĩo megũtongoria ũthuthuria ũyũ ta ũrĩa Gitau aratarĩria. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana wa gũtacũkia makinya ma kĩwatho kũrĩ aruti wĩra arĩa marekuruhania na ungumania gĩcukĩro-inĩ kĩa meri na mĩrigo kaunti-inĩ ya Mombasa. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa gũthũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Mombasa, mũnene wa aruti wĩra wa mũingĩ Felix Kosgei oigĩte ungumania nĩ ũthingithĩtie mĩhang'o gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ. Serikali ikiongozwa na rais wamesema hii ufisadi this time round we have to slay it because it has frustrated development, imeleta tabu, imeleta jina mbaya kwa Kenya hii. Kosgei ahithũrĩtie maabitha a ũgacerũ na DCI nĩo megũkorwo magĩka ũthuthuria ũyũ, gũkũ akĩhithũria atĩ arĩa mekũnyitwo na mahĩtia nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Na tumedeploy watu wote wa serikali, kama ni NIS, kama ni undercover DCIs, kama ni nani. Mtu akipatikana haitakuwa ofisi, haitakuwa watu watatu wanne, hatakuwa mwenye amefanya nini, amefanya hicho kitendo. Na tumesema hatutaki iwe witch hunt, hatutaki iwe victimization, na hatutaki mtu afikirie ya kwamba kuko na mtu alinipangia hii maneno. We are telling everybody this is a season to do what? To leave corruption. Sirio? Kũgacĩrithio gwa gĩcukĩro gĩkĩ kũratwarithio hamwe na tabarĩra ya ndongo kundu ĩrĩa ĩgucĩrĩirie onjoria na aigithia aingĩ. There is no call from above, you are on your own. Mtu akipatikana na mambo ya ufisadi uko peke yako, utapambana na kotini, utapambana na polisi na utapambana na shida ya kwako, kwa sababu kazi ikiisha unaenda kuumia kweli. Harĩ itanya rĩa kwendia icigĩrĩra imwe cia gĩcukĩro gĩkĩ kũrĩ andũ na ikundi cia kĩũmbe nĩguo kũgacĩrithia motungata, Kosgei oigĩte ũndũ ũyũ no ũgũthiĩ na mbere. Hii parts privatization itaendelea tu, lakini conversation, kwa sababu hatuwezi kurush. Lazima serikali wakae chini mpaka wahakikisha kwamba hata serikali watapata benefit kutoka hizo privatization. Na tunaendelea namna hiyo. Na this is the direction the whole world is taking. Ripotera Kameme TV, Gitau wa Wajiko. Nĩo tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ Gitau mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo nyitanĩire naniĩ, na tũtanatigana nyambe njĩre happy birthday mũndũ ũgwĩtwo Wajiko wa Njeri wa Kariũki arĩ kũrĩa Naikuru. Nĩ mwandĩki witũ, ũmũthĩ nĩ akinyia mĩaka 21. Happy birthday. Nawe mwĩroreri, ko thigũkũ yaku ya gũciarwo nĩ ũmũthĩ, o nawe happy birthday. Gĩa na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Tagwo Njorogo wa Kĩmani, mwathĩ na njĩra ciũka uma Nyambura wa Wamũca. Kameme TV, Muthegi